Ni Kenya tutiri bara. Kenya tutiri bara na Kenya ni murata wakwa. Me harire maina kana matikaina ni kunino ndani nago. Ngai akihuthire itharaita riu ikinjagirira. Are majererie gite tone kweheria meheririe. Andie ndaria ndeto icio. Kururia TV mwihoko wa ruciu. Gathashia mwanya mwirereri wa Kururia TV gakunyitogani muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga nikuka chonjo kama jonjo ntogecamania na mundu gwitwo Garoya Junior the King of Kigosho tukimenye hihi maundu magikarite atia wabicini ya Kiheiro kuringana na ore hihi twakirirwo hindi ya memorial ya mamuao na maundu maingi tuko tukeriria mumwe mamo makiri gukorwo kirwa makuria mwena wa Subukia tukimenya hihi mubango ucio wothe kana ukiriho no mbere ndaya agitugeithie na agitwira kuretwa hana atia. Karibu sana Garoya Junior. Ndi mwa no horo waku. Ndi muru. Kona atia. Wagirite muno. Yes. Ndi na uru no kwiyumia. Tondu sa James nyakiugire tukiyumagie. Nigo gukiagirire. Na nikio ndi haha. Na hinya wa Ngai na ndiyumitie. Yes. Hihi kuma mathiko ma yo mam ndukiriga hihi gukionekana kamera-ini na ugicokeria mashabiki kana arata na family andu aria makiumiririe ngatho nikio turagwetha tukimenya hihi mubango waku ni uriku? Wa mbere ni gucokia ngatho muno kuri roreri ndimere ati ndi mukenu muno na kihani githiru tondu andu matigitura handu hamwe na chokia ngatho ni tondu wa Ngai tondu wa gwitikira tuma miaka iyo arahete mami na kuhonia mami tondu thini wa ndwari iyo yothe mukoro aina ruo muno atwi nake ni twageragio ore wothe tungitigira ate mukoro nyeigua wega so to me tondu njira cia ukihona ni nyingi no gikiugira wino no kuhona akihonire gikiuge ni ngatho muno kuri Ngai wa keri kuri arata akwa aretha makinyitiriire hindi ya ndwari yothe aretha makinyitiriire hindi ria yothe twagikorwo thini wa maundu-ini macio ma mathiko so ndimacokeria ngatho muno muno ngina atongoria mashabiki makwa arata akwa mundu wothe wehutiriirie handu ona kuma Nairobi guthii Thubukia ningumera ni thengio muno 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 gitio kiria mwaheithirie kundu gugwitwo Thubukia gitio kiria mwaheithirie kwi family Ngai amurathime muno arata akwa ona kuri family itu yothe ni gwitikira kurugama na mami na kunjihoka ati ndamera twikio magetikira ndamwane tuthio mugetikira andu a family Ngai amurathime muno na muri andu magegania na still ino guthi ndugamite na inyui ora othi giota ora Ngai athia kinyambararagia na no gukuthi ndugamite na inyui muri andu a family so to me kuri mashabiki mothe kuri arata othe no ndiragwira inoro na redio iria ciothe manjitite ni gucokia ngatho kuri o mundu wothe ndingiota kumuriha ndingiota kumuhe ona ki mundu wothe ndi kindu giothe gukuriha nakio komiti ya Githae amundu gwitwo Sir James amundu gwitwo Scheme amundu gwitwo Kigomo ndi kindu giota kumuriha Joeli ndi kindu giota kuriha Mheshimiwa wa Ngari wa kuria Girigiri mundu gwitwo Betie Sawa wa kuria Muranga inyu othe atongoria ndi kindu giota kumuriha mundu gwitwo mutongoria wa bururi mundu gwitwo munini wake inyu othe mundu gwitwo Mheshimiwa ugwitwo Governor wa Naikuru mundu gwitwo Kidiki ndi kindu giota kumuriha inyu othe ni wira mwega inyu othe murutire abunge othe senator governors Ngai amurathime ni tondu wa ngwatano yanyu na kunia mami wendo na mwatuma mami athikwo ta muthamaki ndina abunge maranjira ona ithuiri dio kana ona kona mami itu tutingihotire kumuthika uguo ti kwenda mundu guthukururia ni tondu wa tha cia Ngai na arata na kindu kiringira mundu wothe ya kana mundu wothe uranjirorera ni kuri insurance nyingi muno thini wa thi na ni kuri insurance nyingi muno andu maigaga no nguhe kiugo kimwe insurance ciothe tuigaga wakua wagwa na ngari insurance ya ngari ya ndui insurance ciothe ni njega no ndu ria menyete thutha uyu insurance iria njega ni andu tumona tana andu tumona tana mundu wothe kana no kana mwiritu ucio thambagia mukawa kana ni ucio uruga ku mukawa kana cio mena ku riko kana mundu wona gutatare kiene iga investment yaku kuri andu make sure andu no amatwara ata kiana urata na andu othe hindi ya mami tiganyu urata wa andu acio mami itu rangira hurukirio mami itu thibitari bill ndangiarihirwo arihirwo ni arata ni andu
tuma andu na arata igira ngurubu-inĩ cia arata ikara wega na andu nĩ indo. Thengiũ mũno Ngaruiya, na muthenya wa mathiko kwĩ maũndũ maingĩ mũno meyumĩririe nginya hĩndĩ ya memorial mamwe mamo gũgĩtuĩka atĩ nĩ gũkorwo hihi ũkĩheo wabici kũringana na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akiugire nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũmũnyitĩrĩire na gũtigĩrĩra atĩ nginya kĩoneki gĩake gĩa gũtongoria bũrũri ũyũ nĩ gĩakinyanĩra na wagĩtuĩkĩte nĩ ciumia igĩrĩ. Ndiũĩ hihi mĩbango ĩyo kana nĩ ĩkinyanĩire kana hihi korwo ndĩgĩkinyanĩire rĩ, hihi kwĩ na mũbango ũgĩbangĩtwo wĩgiĩ mĩario ĩyo? No twetereire tondu mugweto kana rugweto rugukigwetwo ri kana mugambo ugikugwetwo ri kiri ithu twikaga no gweterera tondu riu nie ni ndakirutĩire thirikari ĩno wĩra ati nĩ kũrĩhwo ndarĩhagwo aca nĩ royote ya ngoro yakwa nĩ kwenda ndendire kũnyitĩra mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ William Ruto because mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa ndĩmwendete mũno niĩ nĩ ndendire Ruto na ngoro yakwa yothe. So to me through kumwenda nikio ndatuĩkire royo kũrĩ mũthuri ũcio na ngĩa gũ support mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wake. So me ndio royo nake still ona maisha mahana ũũ ona gũtarĩ kwega ndio royo nake na ona ciugo icio ciaririo hĩndĩ ya memorial no njetereire ona ciugo iria ciaririo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndate ndĩna wabici igĩrĩ no twetereire still no twetereire wabici icio ciagĩũka tũkagoca Ngai ciagũka ndĩna wabici ĩho ya kũina na no akena macambĩki makwa no tũraina tũnyitanĩte na Jose Gatutura Samido Ben Githae mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge sisi twĩ sawa na no tũraina no ciagĩũka rĩ nĩ wega tondũ ciakĩrwo in 2 weeks nĩ tũgũgĩkorwo nacio kĩndũ kĩrĩa kĩega no gweterera tũtingĩamba kwaria ũndũ wothe reke tweterere wabici icio reke ciagĩũka rĩ tũkĩgoce Ngai ciakorwo no igũka rĩ ciakorwo no igũka tũgũgĩeterera ndigera kwamba gũcomment ũndũ wothe tondũ kĩrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo mũgathe Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto arĩ mũrata wakwa na mũthuri ũcio nĩ arĩhaga ũguo noguo njũĩ aya angĩ othe no makorwo na ciugo ingĩ no kĩrĩa njũĩ Ndagĩtarĩ William Ruto kũringana na ũrĩa niĩ ndĩmuoĩ atangĩgarũrũka ciugo cia Kenya hingagia so ciugo iria aririe niĩ nĩ njũĩ nĩ ikahinga mũthenya wa mĩthenya nĩ ikahinga tokũhinga favor ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩakwa ũguo niĩ nĩ njũĩ na maguta ma Ngai marĩ igũrũ rĩakwa marĩa ndetirie Ngai nyanjitĩrĩire na noguo mami anahoyagĩra maguta macio marĩ igũrũ rĩakwa so maguta macio rĩ nĩ njũĩ nĩ metetagĩra na maguta macio nĩ merũagĩrĩra na maguta macio tondũ nĩ gĩthima no gĩgakunũka mũthenya ũmwe so to me ingiuga atĩrĩrĩ twĩrwo in 2 weeks now in 2 weeks we nĩ ũkuona nĩ thiru tũtikwamba kwaria tũtombe tweterere ũguo tũhorere tweterere tuone ũrĩa Ngai agwĩka Ngai angĩtũhingũra mũrango ũngĩ rĩ no wega to nginya gũkorwo nĩ mũrango ũcio Ngai nĩ wa mĩrango mĩingĩ mũno ndingĩciririe mami no athikwo ũguo ndingĩcirie kĩmwana gĩa thubukia kĩmwana kĩrathĩa ndingĩcirie kĩmwana gĩtari ũrĩa wothe kĩahanaga ndarĩ cokora ndingĩcirie gũkuma cokora no ngoro harĩa Ngai anginyĩtie aca so ona ici rĩ tigai gũthĩnĩka tigai gũthĩnĩka no igũka cietererei na cioka rĩ tũtigagĩka igongona rĩa gũgĩcokia ngatho ĩni. Ngaruiya he kĩũria kĩngĩ na kĩrĩa kĩrathiĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na kwĩna debate iho gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na MP kana mũmbunge wa Kĩharũ mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro na ngwĩciria we gũkorwo ũrĩ thirikari-inĩ ũiguĩte maũndũ macio mothe no ndiũĩ ũngĩkomenti atĩa kana ũngiuga atĩa kumana hihi na njikĩkenio ĩno ĩrĩa hihi Wanjikũ arenda kũmenya ũrĩa gũgũthiĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mount Kenya nĩ mũhiki mũthaka mũno na mũhiki ũyũ rĩ tondũ nĩ mũthaka nĩ endiragĩrio mũno na nĩ arũagĩrĩrwo mũno na andũ othe mateng'agĩra kũrĩ mũhiki ũyũ wĩtagwo Mount Kenya so to me Mount Kenya ĩno tũrĩ rĩ ĩna atongoria kuo ĩna mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua ĩna mũndũ wĩtagwo Moses Kuria
ena mundu witagwo Ndindi Nyoro, ena mundu witagwo Kidiki, Sabina Wanjiru Achege, mundu ugwitwo Kanini Kega, atongoria mekuo. Ona mwena uri ungiri no atongoria itu, ona mundu ugwitwo Peter Kenneth, ona mundu ugwitwo Kabogo. Ndungimaigi no ateti atongoria ino utongoria wayo Mount Kenya. For now ndingiotha kuingirira bara iyo tondu ndie kuria twerekeirie, tondu tanie no support mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ta munini wa mutongoria wa bururi. Twoka ningi njamba njithiri no ngwi support na mundu ugwitwo Ndindi Nyoro tondu nake ni njamba njithi. Wakiona ndoka kuri atongoria yothe gutiri mundu itangi support othe, guka ni Sabina, guka ni mundu ugwitwo Kanini Kega, guka ni mundu ugwitwo ore othe wi hau othe, kina mundu ugwitwo wetagwo ndirikania mbunge yothe othe, gutiri mundu Kabogo, gutiri mundu itangi support ithuothe othe nya atongoria thini wa Mount Kenya. So ni kire ingi request ni munini wa mutongoria wa bururi kunyitithania atongoria wa Mount Kenya, uikara thia cire nao, uikara thia maririe, uikara thia na andu acio amere 1 2 3 4 tubati guikara o bare no ri ni kugayukana tukugayukana twagayukana tugithie ku twagayukanio niki kwagia na ngayukano yake ngayukano ino ri ndigithire na atongoria othe meho no othe ni maiteta atongoria tondu nie mugambo ugaga atiriri kirio kenda gutuika ri tukana kana tirio ikiruma. So to me all the atongoria othe a Mount Kenya. So for now to me I support uikaro thi kwariririo mutongoria witu thini wa bũrũri wa Kenya ni umwe tu ni Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto. Ucio ni mutongoria witu. No Ngaruya Wanjiku ni mukinu Wanjiku ri Wanjiku no Wanjiku ni andu aria maikirie kura. Kida njuiri Wanjiku ti mukenu ndatano na agite gukena tondu understanding ya uria kwari ati thini wa thiku ciganona thini wa mwaka umwe thini wake Wanjiku nya gukorwo ona maumirira ma 1 2 3 but mundu gwitwo Ndagĩtarĩ William Ruto ni atuteithĩtie muno ni no njuke uguo na nyekite maundu meri matatu mana. Kira ni njunya atiriri mwana ciarwo ri ndari ya githeri hindi iyo, mwana ciarwo ri ndari ya mukimo ndagika iyo, mwana ucio ndona mami kaundu ekaga uguo irio agacoka agatuhe na kanua. Wanjiku na tari mukenu ri ni mahe muthuri o kahinda ore hana na Wanjiku tari mukenu ni metekire tu o mamuyo kahinda kanini ahota guferegenya uria kuhana but ni njui ni kuritu ni njui ni kuritu tondu ni na guku ground ndirarie na andu na guku ground ugakora andu makinjira Ngaruya uyu mwatuhenirie Ngaruya mwatuhenirie na mandiko Ngaruya mwatuhenirie 1 2 3 ni ngakira tondu riri ukiari horo wa nyumba iria kurika ri na ithi ri macoke uge ni karika hari iguru ri hari andu ingi muno mangia guku understand thini wa meri iyo rauga ati nyumba iyo ni ngarikia nayo makona aca mundu ucio ndaruga. So to me kire ningi mera hamwe nani ni tweterere tondu mwene kionekie na kio ri na nyaruga ni tugateithika ri na nyaruga ni tuguteithika ri ni tumukiririe tweterere tweterere William Ruto oguo arauga atireke ndimwire Kenyans muthenya mwe no mukauga si tugoje. Okay. Ngaruya kwina muhu uragithii na mbere wigie Subukia na ni ukio interest ya Subukia ni ikoragwo ina andu aingi na ni kuragituika na ni ukorwo ati ukiingira thini wa kihitahitano githurano giki gigiukite ukorwo ri mubunge wa gicigo kiu ino ugitutariria kana horo ucio no wama na ikono wa mari mubango ni uriku inaguo kuri andu a Subukia. Kuroria gwitu ni Thubukia thini wa Thubukia ndi mutongoria
wa itura rĩgiĩ Thubukia. Thĩinĩ wa Thubukia kũrĩ atongoria kuo nĩ tũcemanagia, nĩ tũiguanaga, nĩ twĩranaga twĩke ũũ, na no ndongoretie aini a Subukia tondũ nyaingĩ actually Subukia nĩwe tongoretie thĩinĩ wa aini thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu rĩ nĩ kũgĩte na mũhuhu na ti mũru tondũ ti kwĩrwo ũkĩrĩtwo nĩ ũkĩiyĩte rĩ, nĩ mũhuhu ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Thubukia. Ngaruia kũringana na ũrĩa atũtongoragia, Ngaruia kũringana na gacĩra karĩa geraga, no atuĩke mũmbunge witũ wa Thubukia. Niĩ ngakira tondũ Mangai ndũmoĩ, ũngĩgathiĩ gũtuĩke ũguo rĩ Ngai arogocwo. Ũngĩgathiĩ tondũ ndũĩ wananchi nĩwe ugaga na Wanjikũ nĩwe ugaga, mangĩona nĩ wega rĩ no gũkumia Ngai na njokerie Ngai ngatho. But for now thikĩrĩirio ndeto icio cirario tondũ ona nĩndĩracigwo kũrĩa Thubukia, na no njetereirio nani o ũguo na tuonera bũrũri ũgũikara. Ũngĩathiĩ ona tũtongoria andũ acio tũmakinyie handũ tũkera Ngai nĩ thengio, na ũngĩgathiĩ ũguo ndĩrakĩiguire arata akwa a Ndama, aũngeithĩrie Ndama mũno ndĩraigua Ndama ground ĩyo aroka aranjĩra ndĩraigua no arahea ndeto icio, ndĩraigua Ngaruia ground yaku ĩrĩ hana kũrĩa na andũ a Thubukia ũrĩa marauga. Ndĩramwĩra ĩko nĩ wendi wa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩrega kĩrathimo ta kĩu. Ũngĩgakinyanĩra ũguo rĩ bũrũri ako kahana no ngakwĩra. Yes. Ngwenda twari horo wa kĩndũ tutaga business kana andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara, na ndarora Subukia nĩ ndĩrona Ndama no wa mwena wa Subukia na koretwo arĩ gĩtugĩ kĩnene to Subukia nginyagia rĩu gũkũ mwena wa Nairobi na biacara yake gũkorwo ĩgacĩrĩte. Ndiũĩ Ngaruia Junior nake gũkorwo mũrĩ arata na gũkorwo umĩte Subukia na kũu nĩkuo hihi kwĩna mũhuhu atĩ nĩ wakorwo hihi ũgĩkĩrũgama. Ũmwĩtigagĩra na njĩra hana atĩa mũndũ ũcio gũkorwo aumĩte thĩinĩ wa Subukia? Wa mbere niĩ ngeragio nĩ Ndama nĩ mũrata wakwa na wendia kana kũnyitĩra kũrĩa nyitĩrĩirie andũ ethĩ through wendia wake wa nduka-inĩ ciake cia maũndũ ma thimũ. Ndĩ mũkenu tondũ reke ngwĩre kĩũria kũnjũrĩtie ũhoro wa ũrĩa ground ĩhana, andũ nĩ ng'aragu menayo na andũ nĩ kũhuta marĩ ahutu, na Ndama nyahota kũnyitĩrĩra andũ acio. Ndama nyandĩkĩte andũ aingĩ mũno, na nĩkĩo igua andũ othe makiuga Ndama mobiles spares everywhere, oigua mũndũ wothe akĩgana Ndama tondũ akũnyitĩra kũrĩa mũndũ ũcio anyitagĩra andũ. So to me ũkorwo mũirĩtu ũcio wa gwitũ Thubukia niĩ ndĩ mũkenu mũno, na towe kwĩna itonga nyingĩ mũno cia Thubukia arĩa thaa ici tũnyitanĩte, arĩa thaa ici tũreka tũmĩcemanio ũrĩa tũngĩhota gũteithia ciana citũ cia Thubukia, ũrĩa tũngĩhota gũteithia anake aitũ a Thubukia, ũrĩa tũngĩhota kuoya anake acio, ũrĩa thaa ici rĩ mũndũ gwĩtwo Moses Kuria nĩ mũrata wakwa, mũndũ gwĩtwo Kindiki nĩ mũrata wakwa. No tũhote kũmenya atĩrĩrĩ ũrĩa ciana citũ cingĩoywo ciandĩkwo thigari, ciana citũ cingĩoywo ciandĩkwo GSU, cingĩandĩkwo borithi. So Ndamanya tũteithĩtie mũno kũnyitĩrĩra andũ aitũ a Thubukia. So to me no njokerie Ndama ngatho mũno no hamwe na itonga cia kũrĩa gwitũ Thubukia na andũ arĩa maumire Thubukia. Itonga nĩ kuonia andũ arĩa maumire Thubukia magĩũka na gũkũ Nairobi na makĩona nona kaweneni to gũkũ na arĩa menja wa bũrũri no anyita ndĩmacokerie ngatho othe. And Ndama continue ũguo ũreka nĩ ũreka wega. Njiguaga njĩra Ngaruia nĩ twethe anake nĩ tũtware anake handũ, Ngaruia nĩ tũteithie andũ handũ hana, na noguo twĩkaga. Nĩguo na twararĩtie nake tũkauga gwitũ rĩ kwĩ kũndũ kwĩna ng'aragu ũguo tũkũhota gũtonya atĩ tũhũrahũre ng'aragu ĩyo kana tũmĩhũre ng'aragu ĩyo ĩthire. So Ndama kĩoneki gĩaku so good. Yeah. So tũgĩthiĩ kũrĩkĩria Ngaruia nĩndĩrakĩonire mwaka mũthiru arĩa Ruiru Stadium ũgĩkĩgwa mwaka ũyũ hihi nĩ ũkuga Maina matikaine na nĩ ũkĩmenyera indo kana kĩgwe rĩngĩ ũgĩkarũgama ũrĩa wakĩgũire? Ndirahota kwaria mwaka ũyũ tondũ mwaka ũyũ niĩ ũranyambirie ũru mũno. Mwaka ũyũ wanyambia na ruo rũnene mũno. Januari ĩyo nĩ ĩhĩtĩirie but kĩrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ thũ ciakwa to nyingĩ nĩcio cianabangĩra maũndũ. Niĩ ũrĩa ciabangĩra Ngai agarũranagia ũndũ ũcio ũgatuĩka wa kĩrathimo kũrĩ niĩ.
meharirie maina kana matikaine nä kå ninwo ndaninagwo ngai akä ithara itarä ikä njagä rä ra arä a manjehereirie gä tä tondå nä kweheria meheririe andiä ndaria ndeto icio o kweheria meheririe tondå må irä tu å cio nä kwä roreirwo eheria na ngä ona ndä må rekere tu tondå ndiagå thirwo å tukå cio ndarä agwo nä må twe må no no ndathiä thibitarä tondå ndagä twarwo thibitarä nä aini wenzangu ngä thiä ngä rorwo må twe ngä hå rwo skani ngä oneka ndirä handå ngä ona atä rä rä ke ndä må rekere urenda kuga nä mũbango wabangĩtwo no kamũbango gabangĩtwo na arĩa mabangire tondũ nĩ gĩkĩmoĩ tondũ nĩ kĩmoĩ arĩa mabangire no thĩna wao warĩ o ũmwe tu gũkorwo atĩ Ngaruiya rĩ Ngai nĩamũkinyũkithĩtie makinya merĩ matatũ wanyita o mũndũ akagĩa na wĩiru o ũguo mũndũ akagĩa na wĩiru wa gĩthemba akauga aca tondũ ngĩrora nginya kamera ĩrĩa yoire rĩ kamera ĩyo focus yayo yarĩ harĩ niĩ wanyita ungirora weheria wa gite kiu thiu fuata ka video kau wega eko no uturagia ukarore wega no ukuona kibidi kire gya bangitwo no nake Ngai tondu makiharirie o kunjonora njonokere mbere ya andu nigetha riu king'ang'a giothe na ndi mbere ya muingi na atongoria me ha Ngaruiya riu nyathira Ngai akihuthira kugwa gite kugituka riu nyingi ri ni makigwe kana matikagwe riu nyamu ikinjikia mbere gutiri mundu toy Ngaruiya Ngai nyahuthagira ithara itari yothe akienda gugucainithia no anyita so to me riu no kio kiugo kiria ingiuga ati riu nie muithitu ndamurekeire ni ndiri bara nake ndiri haro ni ona ndimuyo no ndie ndamuona ona acio ni ndimoyo ona ndie ndamona na nyundu ona mundu gwitwo mweshimwa no Ngari ndaiguire akiuga ati na kuu mbere ni kwari na fujo kwari na fujo cia thia na mbere ona tutanakinya na CS Moses Kuria so to me ni ndamurekeire no na bara ingi cioka mwaka uyu ri no tugucirwa ni ati Ngai ndakugeragia bara ini utangihota kumitoria bara yothe guka no nginya tumitoria Ngaruiya tugithi kurikia ri he ujitikirie nguria kiuria giki bara ciaku nyingi cikoragwo maita maria maingi uri stage na ntonire kuria ningi mwena wa Thika hindi ya igongona ria mundu gwitwo Muigai wa Njoroge ni wakiumirire hei maundu makirikuo hihi bara ria yakiumirite ya gatagati gaku na muini gwitwo Kinyanya ni yagithirire ni Kinyanya tutiri bara Kinyanya tutiri bara na Kinyanya ni murata wakwa wa gite kia mbere pio Kinyanya ni twindugu uria andu meciragiria twi bara na Kinyanya ni Kinyanya ni murata wakwa muno utiaga itirafu ithiaga igiri ithatu na understanding tondu nayo nyingi ya Kinyanya ni ndiui ona ndiui handu ati Kinyanya ndamuhutirie I don't know kire mundu ekaga bara ta icio kare sikirire tigana nacio cieherere ni karuhu ukagekete kahituke na gathie tondu riri Kinyanya ri murata wakwa ndamuria ki ndamuhurira ki no anyita no riu ri ni hagiaga aratere atatu mekwenda kuimbiriria kaundu tondu Kinyanya ri I think ndiui ni kuhaba stage uka kuhaba stage security makimweheria na tondu thini wa nyamu yo ya igongona ria Muigai andu a protocol mahire mandate na ukorwo we niwe senior we niwe we hau niwe ubatie kuga A to Z kajukua kare kanini so gatingiganiriria andu so ni ndiciragiria atirire gwiciriria ta Kinyanya batire akiambata iguru ri akihurio ni security ya andu matinya mundu hanini aca matinya mundu hanini riu ni ri kiciona ri ndacionaga ni nyumu giciona nderagwo kare urariririo kare werego kamurie riu ni ku kunyitana o madi no maga kunyita nyitanire ni ku ka story ciakwa cigiukaga o madi no nginya ni story yakwa ngiakiranire but Kinyanya is my good friend Kinyanya ni murata wakwa wagitikia mbere icio bara ni ona ciathirire agothi kucigana ona tukirianagira nake ona ira taru turatindie nake na ikuru ni murata wakwa wagitikia mbere kire macambiki mekora mamenya andu aya rimwe ri tukoragwo ri ringi mweciragiria turi uthu na tutiko turi uthu aca tutiko turi uthu no kore muthenya umwe ngiaria ciaku haha ucoke rucio gatuna tukirianira tuhana ateti oria ateti umuthe maguthana na uku ground macoka so Kinyanya is my good friend na ndiri bara no kore mundu ngenetie nyoria athiete wega mundu gwitwo Kinyanya tondu ngina no wagwitwo na ikuru yes thank you muno Ngaruiya ntwakena na tucokia ngatho na ngurikani mwiroreri Ngaruiya no tuguthii na mbere tukimurehaga haha kuona ni arathi na mbere anyiteire ayuthi na makiria bururi wa Kenya ni njitagwo Jojo wa Kamau tucemanie video-ini wengi bye bye